twaragia rũthiomi rũrũ twĩ thutha wa mũgathe na tũrarĩkia nake nginya mũico na no nyende kũmwĩra agĩũka thĩinĩ wa Petros etĩkĩre kũhutia andũ aya atari ĩmwe Wanjikũ ũyũ thiaga magũrũ ta thuraku auge tũgĩthiĩ mũcemanio ũcio nĩtũtigage kuona o atongoria arĩa athure nĩtuonage voters arĩa mathiaga gũkũ ta thuraku maheo hinya nĩgetha mamwĩre mathĩna marĩa twĩ namo thĩinĩ wa itũũra na bũrũri ũyũ witũ. President nĩ njiguĩte nĩ arenda nginya gũthiũrũrũka koguo no hena ũhoteku nĩ agoka Chaka no mwende oke gũkũ magũrũ gĩithuĩ athiĩ magũrũ gũkũ nĩ tondũ nĩ tuonete magĩko marĩa ekĩte. Ngĩcoka thĩinĩ wa local politics ithuĩ ta aikari a Nyĩrĩ nĩ tũrenda kũmenya tũgĩcagũrana ũrĩa twagĩrĩire gũcagũra itĩ. Akorwo nĩ MCA aheo wĩra wake, akorwo nĩ senator nĩtwe wĩra wake nĩ oversight kĩrĩa kĩarehwo kuma national government nĩgetha kĩrutithio wĩra thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ tũrenda governor tũtigage gũthura politician na tũtigage gũthura mbeca tũgathura manager mũndũ wĩkĩte na ũronania na ciĩko. Tũrore mũndũ ũngĩ tũrehera content industries na tũrore mũndũ wĩkĩte ciĩko tũgĩthurana gĩtĩ kĩa governor. Nĩtũtigage kũheo BBB tigaga gũtũũra o Nairobi rĩrĩa ũrenda gũthurwo ũgoka ũkagwa thĩinĩ wa Nyĩrĩ ũgatwĩra nĩ ũrenda gĩtĩ. Ta rĩu tũngĩrora kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Nyeri county twĩna mũthuri wĩtagwo Dr. Thuo Mathenge ĩteire wa ngũkũ. Tũngĩthiĩ haha Garisheni hena factory ya ngũkũ twakuigua Wanjũgu twakuigua. Haya ngwĩciria tũcoke